ifanywe. Kugena ko itu ria kehane regomeire itura ria Gaithegi Nguna Gatundu ya Rugongo thutha wa muthuri umwe uria ukurekanite ta Francis Bogwa wa Munyambo uria ne murutani muhuruku wira gukorwo orageirwo gwake mucii rucine na rucine rwa gukia muthenya wa umuthi. Aikari na cifo wa itura riri maugite muthuri ucio kuhetwo na mikwa moko na maguru gugekwirwo aruti ake a wira eri nio matabanirie njurugano iyo amu ni marikirie gwithara. Kwa ndagika ino maabitha a uthuthuria ni hindi mekinyia niguo gukorwo magitabania uthuthuria mbere ya mwiri weheretio. Muthuri umwe brother ya muthuri uyu tutigite na ndamenyithia ati njuke ni tondu ni marona brother yake orageirwo guku nyumba niwe Francis Bogwa na undu uria nejitire andu anene ugitiri ne borithi kuma kuria gwitu police post ya Makwa na ni marespondire na ihenya na thutha wa uguo twacoka tweta andu a DCI nigetha moke na nigetha mambiririo twiria. Kwa hinda riri twikarite twetereire kuri angi ya meguka nigetha moe irore ona riu uturia ndu uramenyekana gitumi kia muthuri uyu kuragwo ni undu wina kieha. Mutumia mariganiti ha muirwe wa guku ri twona imirite akinyitaga mutu akiugaga mbu nake mutumia uria tuma nake anjira nduge mbutuge nani ndamuria ndiraiga mbu yake o ndagika o mutumia mariganitie imirae niguo ambirie kuga wo itha wa ngui-ini muku itha wa ngui-ini murage niguo na ithu twambiriirie kuga mbu toiga mbu tukiugaga itha wa ngui-ini muku twoka twaingira guku na twaingira nginya nyumba niguo tumuonire akometio haria giti-ini ohetwo maguru na ni matukirora aima murage riu itha wa ngui twakwirie uguo na turari nake ira haha na ndarari handu mena mwana kiocio wa ira itagwo Mukarijini na ndarari handu itha wa ngui twakwirie na icio ciake ha kugina